Thutha wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩa Mombasa kũruta watho thirikari ya kaunti ya Taita Taveta yũnganie magoti ma biacara taũni-inĩ ya Mackinnon Road, kamũiria cira wa gũtuithania ngucanio ya mũhaka gatagatĩ ga kaunti icio cierĩ wamũrwo, ahũri biacara marerwo makeni makiuga matikũrĩha magoti macio. Marauga mĩaka yothe matũire marutĩte magoti kũrĩ kaunti ya Kwale o kũrĩa mamũkagĩra motungata na ũthii wa na mbere. Koguo gũkũ gwitũ Kwale tuhota o mũndũ wothe nĩ ahotaga kuona kĩrĩa bursary form ya Kwale, o mũndũ wothe matiroraga kabira iki kana kĩ, tuheagwo ithuothe, Mũgĩkũyũ, Mũmathai, Mũsomali, othe nĩ tuhotaga kuona bursary form ya Kwale. Na nĩ ndĩrarigwo na kũtũrarora tondũ maũndũ marĩa tũrerwo nĩ maratũtukania, nĩ tondũ tũrerwo tũrĩhe Taita, ithuĩ Taita tũtimiũĩ, arabu tũkerwo atĩ tũrĩhe raithi, tũkarigwo ngiri 3,500 irerwo rĩ, na ithuĩ tũrĩhaga kuma ngiri 4 gũthiĩ na igũrũ rĩ, no ũkorwo arĩ ũhoro wa ma, rĩu hau nĩ tũratukanĩrwo. Marauga rĩu biacara ciao cirĩ na wagagu, magĩcũrania ũrĩa mekũruta magoti mau kũrĩa matamenyerete. Aikari makiuga matirĩ mamũkĩra ũtungata kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Taita Taveta, rĩu makĩenda kaunti cierĩ na thirikari nene gwetha njĩra ya kũrehe ũiguano. Thibitarĩ, mathukuru, gũtirĩ kĩndũ ona maĩ, gũtirĩ ona ũteithio ona ũrĩkũ umaga Taita, ũteithio wothe umaga Kwale itu kwa gavana Achani, gũtirĩ ona ũteithio ona ũrĩkũ umaga Taita. Na hapa pana police station mbili, Kafgem na Jafari, ambazo ziko Kwale County. Kutoka kwa IBC tumechagua gavana Achani hapa, tumechagua senator hapa, tumechagua mbunge Gonzirai hapa. Sasa tutakata ushuru vipi Taita? Ona president ile ona keneigwe kiriro gitu twitaikaria gũkũ nigetha tumenye kuria turorete, ona korwo ti ũguo ri Gachagua nake ri akiriku nigetha twirwo horo ria wi wa ma na nigetha tutuike akuriha kodi, ni tondu ona hau ni tutukanĩirwo. Aikari na ahũri biacara a Mackinnon Road marauga ngucanio ya mũhaka gatagatĩ ga kaunti ya Kwale na kaunti ya Taita Taveta ĩrathiĩ na mbere kũmaigana wagagu, makĩenda wamũrani wa naihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mackinnon Road, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.